kujua kama kuna pahali tunaweza wekelea nyumba, sababu wao wako na place tunaweza wekelea nyumba. Sababu huyo tukimwekea nyumba peke yake hatawezana. Lazima watoto wakae karibu na na shosho yao, kwa sababu mama hana namna ya kuwa, hata kulinda watoto wake hata tukimpatia boma. Your excellency. Okay. Wacha basi niongee na huyo. Ongea na Deputy President of the Republic of Kenya. Nani ye? Sema Kiswahili. Ni mimi. Ni mimi. Sasa ni mimi mse hapa boma. Wana wapi? Kikoru. Umekuwa mama county amefika hapo? Ama kutoka naye hapa. Aya, wacha nimesikia mambo ya huyo msichana wako Njeri. Ehe. Kuna vile tumekubaliana na huyo mama county. Ehe. Nataka sasa unasikia ako kwa barabara anasalimia watu. Kubaliana na yeye. Ehe. Alafu tujue vile tutafanya. Wacha niwapigie, nimepita mahali kuna watu wengi. Aya, asante okay. Your excellency, tunagojea. Unajua ako barabarani. Okay. Anaongea na watu. Okay. Atanipigia. Okay. Sasa mnasikia sasa kazi ni yake. Yeah. Anajua maneno. Lakini I think it is important we tell the Deputy President that our recommendation like ile wako huko. Tabe to bidanirie. Tondu dikenda twake nyumba. Na ndirathura mutumia ucio na munyite wega. No dikenda twake nyumba. Tumwakire handu hange. Ari muni kurora ciana ingenda ciana ici ikorwo ciĩ moko inĩ ma andũ maramarora no rĩu macio nĩ maũndũ ma bamĩrĩ yanyu ithe wa goko mũikare na andũ aya thĩ mũmenye atĩrĩrĩ tondũ twahota gũthiĩ kwakĩra mũtumia ũcio na hau ari muni kurora kĩ ciana icoke itigĩtigĩrwo children's home. We don't want pahali twaka nyũmba rĩ ciana icio hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ irĩaga kĩ kana tiguo ikomaga atĩa ciĩ nau ciĩ moko inĩ mau no rĩu macio nĩ maũndũ ma bamĩrĩ ani kio doka nigetha ndumuhe rutha mucire mujirira mukwenda kana nigu ona koro onake ri angiakirwo nyumba tere ri akirwo na kou ri na decide committee gari ri na teithia no ihaha ri handu hega kana muko ona ngikiumagara ri ithe ciana ti cianyu ni ciana cianyu ni cianyu na ciana ititaya yago kana tiguo nyumba tirako wa mutumia irako ni undu wa ciana. Eh actually that is wothe uraruto ni undu wa ciana. Thank you nikuwa ugwa. Eh ni ciana turakira tondu deputy president donire nyina. Onire u? Onire mwana na ngigwa tha mwana. Ni ngikuwa ria kuga ha maundu manga mategukenia athuri kala mauta wiro yu. Eh ni wakirwo riu. Eh kiwe rugwakira ria munene araigira makirwo ato matirage guthura ri. We no wandu wakurenda idia matigikitudanira nawe megwakirwo maikare haha ithu tondu nitukimetikirite ri we uri okuona niguo gwika ri ikenoni nuyo na ciana ona no ikimagare na nyina na igakorwo hina handu hao ithe mwana akura ndacoka gwa haria hao koguo ri nie njukite guku ni undu wao wa ciana jeri kau kangigeta gwata kahi Derek njukite guku ni undu wa ciana icio na DP ri ni ciaronire ndanona ki Danona nyina. Danona nyina. Ona keni ndetwahetu. Na riu ri ningikinya guku ri nderwa tiri. Ya kuonekete anga haitura riri. Na riu anga agukigwa anga ni na ni una akarugaruga. No riu ri tiri muthe. Ndio dafi. Hai hai. Ndio taima kurira nyuma. Ha ndo ni muku ni tini kwa munyi. No gutikira ndo mugiona. Atiriri. Ni ngitoka guku? Ni waigwa ni ndaria na deputy president na no ekuhura thimu ringi. Na ni ngwenda wahakikishia atiriri. Ni baba munyi no kuma na nito dikiuma. No ri nyu tondu muhona nginya weri. Hari a mungu kia maitho mugundo uyu mwene hari. Na tuoni hari ukinyite. Mugunda waku ukinyite ha. Mugiga na the. Kuma na ri kuma mu mukungu uyu. Ginyo riko. Woko gwothe no gwakwa. Tondu ri guku ni nyu nyumba ni amata. Ko ginya guku guku
ona kwenderia tumarigo haria ri ngitokuru kuruta kanyamukanini ederio ona fatani akoro ina kaundu areka ya kumuteithia ona tukima thukuru kwa mukora ya kumuteithia riri kumuteithia twana twake tondu twana twake ni tutu ina fata ana itiguo gwesiria ri ni icera rega ni ndakena riu reke akiambia kihe instructions akigire uria kwenda riu tugicoke tugiuke haha tugibange uria tugukiruta wira ucio na ningienda kunyitirirwo muno ni muthuri uto ni waitura riri ni waingienda tutongorie maundu-ini macio na ni no nguga atongorie na muthuri uyu wetwo Mr. Muturi na atumia aya tondu marakimenya uhoro wa ciana tugikorwo twika mitiini imwe tuthondeke wira ucio ringi kanjua hathia na ni ndakwenda muno tondu wi muthuri mwega ona mutumi yo ndamwenda ni ndamwenda tondu riri ni mwatuthikiriria na mwatwamukira your excellency yes sir okay yes I want to okay all right no problem sir okay thank you no I have to go I need to go you know I have a voice yeah okay all right I want to go and see where she's living and then I'll give you concrete information. I hope you will be able to call when I'm not there. Thank you, boss. Thank you. Are you Jirai? Are you going to move to the area? Okay. So let's just proceed. Okay.